Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria ngukwiriire ithaa riega na nirio njitaga ithaa ria kirathimo ni tondu ithaa riria kinya muthenya wa Sunday ni ngurehagira muhunjia na muhunjia witu ni arikitie gukinya ni kuma kuria mwena wa Thika etagwo Pastor John na ego tutariria wega na agitwire ahunjagia kanitha-ini uriku no mbere ndaya nguririkania ati thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga ungienda kwaranĩria na ithuĩ no thii kuria kwa Facebook na wathi kwa Facebook urore page yetagwo Gikuyu Television na hau no ukorwo gitwandikira ndumiriri nguhi no ni njui mutungatiri no aritwira tungimubatara tungimuruta kuna no ringi no arituhe namba ciake cia thimu nie njitagwo Makumbi Pilot na yo tabarĩra ni ya gukenga guku na kuri Gikuyu TV murori wa Mugikuyu kiria gwika riu no ngwihoya unjitikirie nyite mutungatiri ugeni nigetha akugeithie na akugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV ni gucoka atwire muthenya wa umuthi atuhaririirie ki tondu ngwiraga tabarĩra ĩno ni ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na ya gutigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mutungatiri. Yes. Kwero atia? Utire na kauru. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Thika kwero atia? Thika utire na kauru no thayo mwingi. Mananathi no maingi. Mananathi ni maingi fiyo kwetu. Na andu mena thayo. Andu mena thayo fiyo. Ucio ni undu mwega. Na guku Nairobi twina thayo. Na guku kwa Gikuyu TV twina thayo. Na abere ndatika muno tondu wa gugwita no kaima Thika no getikira guka. Na ni njui atungatiri mari mihango miingi koguo ndu ucio ndirawoya na itheru. Na itana kuria undu ungi o wothe wenda wambe ugeithanie ukorora kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ukamwira marĩtwa maku mothe na kuria hunjagia. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV rucino rwega rwa kiumia njuge ni ngatho kwi Ngai ni gitukinyaniria Sunday ya muthenya wa umuthi njuge Ngai ni mwega na Ngai akurathime. Amen. Tagwo mutungatiri John Njoroge wa Nyoike njikara kuria Thika ujagia na kanitha wa AIPCA kuria Thika Central Diocese turi na makanitha maigana na kuu leo ndahunjia kanitha wa Gĩteithie ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa Thika Cathedral na Ngai nĩ mwega nĩ turatungata Ngai kuo na andũ acio nĩ mendete Ngai na Ngai nĩ atuonekanĩire na Ngai akũrathime muthikĩrĩria mwega. Thengiũ mũno mutungatĩri na nĩ ndakena na andũ AIPCA nĩ njũĩ nĩ akenu mũno muthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta kuona mutungatĩri waku ũrĩa ũkũrĩithagia mĩtambo-inĩ nĩ ũiguaga ũndũ ũcio wĩ mwega mũno na rĩu tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ o wothe no ngĩende no kĩgeithanie mũciĩ tondũ acio nao nĩ njũĩ makwĩroreire mũno ũguo andũ aku othe arĩa metanĩtio nawe ndũkĩmageithie. Okay, wa mbere ni ngwenda kuithia mutumia kwa Jennifer wa Maitha kuria Thika Ziwani Estate ni ngwenda kugeithia kimwana giakwa kia mbere Salem Nyoike wa Njoroge ni ngwenda kugeithia kairetu gakwa Princess Sharon Wanjiru Njoroge amageithike haria mari ni ngwenda kugeithia ciaria kwa Esther Wanjiru Pius Nyoike wa Njoroge ni ngwenda kugeithia all my brothers all my sisters nasi agetha twetanĩtio nao makiria ni ngwenda kugeithia MCA wakwa mundu gwitwo Macharia kana Taki ndu wa wira munene araturutira wira mwega kuria Wĩteithie aci angĩ makĩroa kuria Wĩteithie no wira tu Ngai akũrathime MCA haria uri na Ngai agwĩke maũndũ mega ndageithia cirika othe ya AIPCA ona atungatĩri othe na makiria atungatĩri mugethi gukinyia ndũmĩrĩri mo make sure mwarathima ngoro cia andũ a Ngai na inyua cirika othe kuria guothe mundu agũthiĩ gutungatĩrwo na gũthiĩ gutungata akorwo ena kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you so much. Thank you muno mutungatĩri na nĩ ũrangenia mũno nĩ wambĩrĩirie kũngenia na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria no tũgũkorwo tũrathimetwo niĩ na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera nĩ tondũ eroreri nĩ makoragwo nĩ tondũ ũguo ndĩmeraga atĩ rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ nĩ makoragwo metereire mũno kũigua kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro no tũtanakinya hau rĩ no twende tũmenye atĩrĩrĩ Pastor John atanatuĩka mũhunjia rĩ tondũ nĩ nyendaga andũ maratwĩrorera maigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ maũndũ tũgeragĩra tũtanatuĩka ahunjia nĩ harĩ igerio tũgeragĩra nĩgetha tũgĩgoka gũtuĩka atĩ nĩ twatungata hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanagerera we? Reke njuge nĩ ngereire maũndũ maritũ na maũndũ marĩ hinya mũno ona gĩthomo reke njuge twathomire na thĩna gwitũ niĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Macengo thĩinĩ wa Thika town
na twaciarĩtwo tũrĩ ciana 11 no mwe twathekagĩrwo mũno tũgakĩragwo tũtikarĩkia na tũtigagĩthoma na rĩu Ngai nĩ ũndũ wa aciari akwa kwenda Ngai na nĩ matũdedicate kwĩ Ngai mũno Ngai nĩ agĩtũhotanĩire na maũndũ macio mothe Ngai agĩtũhotanĩra rĩu reke njuge ndarĩkia thukuru ndambire kũruta mawĩra maritũ mũno nĩ nyandĩkĩtwo kwa irio cia ngũkũ ndarĩka mũndũ kanini mũno ndarĩka mũndũ mũceke gũkĩra reke njuge ndahana mbemwe ũguo nĩigagĩrwo ikũnia rĩa kiro 90 ngagwa narĩo no ndeyũmĩrĩirie nĩ ũndũ wa kweria gwĩpamba na mũtũrĩre nĩguo oro hau noguo Ngai akĩndeithirie ngĩgĩthiĩ kĩambia gwĩka studies ndakĩrĩkia secondary ngĩjoin college na Ngai agĩkĩndeithia ngĩambĩrĩria wĩra wa warimũ ndakira ũguo ndĩika ndona ũrĩa thukuru private marakĩrĩha ngĩona tarĩ wĩra wa ũkombo ũguo niĩ ngĩricũhũra rĩmwe ngũkombora handũ thomithagie ciana ta private tuition nĩ ndarutire wĩra ũcio mĩaka 15 na ona ngĩkahikania na ngĩkanagĩa mũciĩ wĩra ũcio nĩguo ũratũrĩte ũsupportĩte na tuition yarĩ thĩka ĩtagwo Tusome Tuition Home na nĩ ngũgatha Ngai nĩcemanagia na arutwo acio amwe me mabũrũri ma kũraihu na angĩ makĩrĩ oro kuo na o hau no ndagĩthire na mbere na gwĩthoma gĩthomo gĩa theology na ngĩkĩoza wĩra ũcio ũkĩsupport mũno na rĩu hau nginyĩte ngakiuga nĩ Ngai na ngakena aciari akwa nĩ ũndũ wa gũsupport ngakenera ashirika othe ya IPC Thika Town Church nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo manyitĩrĩire na nginya hau nginyĩte nguga nĩ Ngai nĩ Ngai ũnginyĩtie hau thengiũ mũno mũtungatĩri na ndakena rĩu rũgano rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ nĩ rũtũmaga mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na andũ arĩa meciragia atĩ atungatĩri maciaragwo matarĩ thĩna maticiaragĩrwo thĩna-inĩ na makũraga mena maũndũ mothe marĩa mangĩbatara andũ acio rĩu nĩ mambeia kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha mũndũ ndakemenage na ndakenyararage na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩna ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwĩria nĩ ũgũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ njũĩ harĩ kĩndũ ũrahoire Ngai nake Ngai aretĩkĩra gwĩkĩra kĩndũ kĩu thĩinĩ waku na nĩkĩo ũkĩte nĩgetha tũgayane niĩ na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũrenda gũtũthomithia atĩa reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwaria ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thutha wa mathĩna na mũndũ aragera thĩinĩ wa challenges nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akambararia andũ ake nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko nĩ tondũ Ngai tũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ amen thengiũ mũno na wĩ karibu rĩu no thiĩ na mbere thengiũ mũno mũthikĩrĩria nĩ tũgũtongorio nĩ maandĩko matheru ma Ngai marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere chapter 19 na ngũrutia kamũhari ga gatatũ nĩyo twĩtaga 1 Kings chapter 19 verses 3 tũkoria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elija na mathĩna marĩa mothe acemanirie namo na ũrĩa Ngai acokire akĩmũhotanĩra Ngai arathime ciugo ici ngũthoma nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩgĩthiĩ athare muoyo wake agĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda agĩtiga ndungata yake kuo na rĩrĩ we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia nake akĩhoera atĩ akue agĩkiuga atĩrĩ rĩu nĩ njiganĩte we Jehova nduta muoyo nĩ ũndũ tinie mwega gũkĩra ababa agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ akĩhutio nĩ mũraika akĩrwo ũũ arahũka ũrĩa irio nake agĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ ona mbũthũ ya maĩ nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ akĩmũhutia akiuga atĩrĩ arahũka ũrĩa irio nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno mwathani arathime ciugo ciake reke itũhoe mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku rathima mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ akĩigua kiugo Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ kwenda gwĩtĩkia nĩ ũkũhutia ngoro cia andũ aku mwathani nĩ kwenda gwĩtĩkia nĩ ũkũhũthĩra toro ũngĩona kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya ora na twacokia ngatho amen ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Elija yarĩ ndungata thuranĩre nĩ Ngai arĩ mũnabii mũitĩrĩria maguta in theology tũmwĩtaga the prophet of power kana the prophet of fire nĩ tondũ nĩ tũkũririkana
mundu gwitwa Elijah ni ari no camba wari munene muno na wari na gikiro kia iguru muno muthenya ucio hekana mahinda macio mundu gwitwa Elijah ahunjagia nyambe ngwire thiini wa Israeli ni kwari na maraya wari wa kirathi kia iguru muno wohoro wa koya ngai cia mihianano na ni Jehova Ngai witu Jehova Ngai wa Israeli ni arakaragio muno hindi ria andu methahia na metukania na ngai cia nduriri muthamaki gwitwo Ahab no wathamakaga mutumia wake atagwo Jezebel no wari queen of the land na ni marahire horo witagwo idolatry thiini wa tutaoni tuothe kana thiini wa tutura tuothe magithomekithia agatura muhianano wa Baali na muhianano wa Ashera na gugituika icio nicio ngai iria ire hoyagwo no nake mundu gwitwo Elijah tondu ni hoyaga ngai wa iguru ni hoyaga ngai wa Israeli na ni atikitie ngai muno muthenya umwe agiukira no camba wari munene muno agithia ingirite thiini wa nyumba ya muthamaki nira twita muthenya wa the State House akiora ta muthamaki maitho-ini akimwira we kuma muthenya wa umuthi umenya ta muthamaki witu ati thiini wa Israeli gutigukora kwena mbura ringi ona kana itanda ria mai we kahinda kane aketatu na nuthu mwathani akumio muno na maundu macio magathira o hindi ria ngoiga except at my word agicoka kiuma agithie na agitiga muthamaki nake ngai witu tondu ni aiguaga mahoya ma andu ake ciugo cia tũnua twitũ athĩnjĩri Ngai nĩ irĩ hinya nĩ ũndũ ũcio nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũraria tũgakorwo twĩmenyereire wega nĩ tondũ ciugo cia tũnua twitũ nĩ ikoragwo na muoyo na nĩ ikoragwo na gĩkuũ nĩ tũhetwo kĩhoti gĩa kũhinga ona kũhingũra gũkĩgĩa na ng'aragu thĩinĩ wa Isiraeli andũ othe magĩthĩna mũthikĩria wakwa nĩ ngwenda gũkwĩra gũkĩaga maĩ ng'ombe ikĩambia gũkua ũhiũ wao ũgĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ andũ acio magĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa ng'aragu na mahinda oro macio rĩ mũthamaki mũndũ gwĩtwo Elijah rĩ nĩ mathire magĩcararia na mũthamaki rĩngĩ thutha wa kahinda karĩa na agĩthiĩ akĩmwĩra mũthamaki akĩora ta Elijah akĩmwĩra atĩrĩrĩ we mũndũ wa Ngai we nĩwe thĩna wothe wa Isiraeli nake Elijah akĩmwĩra atĩrĩ niĩ tinie thĩna we mũthamaki wa Ahabu we nĩwe thĩna wa Isiraeli nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndagũchallenge mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli na anabii acio aku a Baali tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. na mũthamaki agĩtĩkĩra challenge na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki okire mena mũtumia wake Jezebel na anabii 450 makĩrwo mathondeke kĩgongona kĩao magĩthondeka kĩgongona na makĩambĩrĩria kũhoya magĩtemengaga nĩ ngwenda gũkwĩra mũthikĩria rũcinĩ ruo mũthĩ rwa kiumia wa Saitani andũ marutithagio mawĩra maritũ mawĩra ma tũhũ kũrĩa kwĩ thayũ na kũrĩa gwĩ gĩkeno no kwa Jesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. nĩ ũndũ ũcio andũ acio mahoya magĩtemengaga tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutithagio nĩ ithe wa mũcukani nĩ kwagire kuoneka ũndũ no hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hwaĩ-inĩ Elijah akĩmaika tothe akĩhoya mahoya marĩ ma sekondi nini mũno Ngai wa igũrũ agĩtũma mwaki kuma igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona na wacina kĩgongona gĩkĩhĩa nginya maĩ marĩa mekĩrĩtwo ta nduramu 12 mothe makĩninwo nĩ mwaki ũguo tũgakĩona atĩrĩrĩ Elijah was a prophet of fire nĩ aragia na authority nĩ aragia no camba no thĩinĩ wa kabarĩga twathoma tũkona atĩrĩrĩ nĩ gwakinyire handũ agĩkinya ta mũndũ akĩnyitwo nĩ depression akĩnyitwo nĩ mathĩna mũndũ wa Ngai arera Ngai rĩu mwathani niĩ natinie mwega gũkĩra baba rĩu ona harĩa nginyĩte nĩ ngwenda gũkua rĩu njoya niĩ nĩ tondũ rĩu niĩ ndĩrenda gũkua rĩu niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria ona ithuĩ tũhunjagia kiugo kĩa Ngai ona atie atĩ ndwĩhokete Ngai no kwĩndĩ gũkinyaga tũkanyitwo nĩ mathĩna tũkanyitwo nĩ mĩtangĩko tũgekora ona ithuĩ twĩ situation-inĩ ta Elijah tũrona Elijah mũndũ uma kĩrĩma-inĩ na ũhotani mũnene mũno rĩu orire thĩinĩ wa werũ rĩu mũndũ ũyũ tũrona nginya agĩthiĩ ngurunga-inĩ gũthiĩ kwĩhitha kuo arehitha nĩkĩ arehitha nĩ ũndũ wa mathĩna maya makoraga mũndũ tondũ every man of God every vessel is still human na nĩ wega tũmenye ũguo na rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nature itũ ya o mũndũ nĩ ũkĩraga tũgakora twĩ thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ta ici nĩ ngwenda tũrore ũrĩa Elijah apambania na mathĩna maya make na tũtanona solution ĩrĩa onire nĩ ngwenda twambe tuone atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ Elijah ekire matũmaga tũmenye atĩ nĩ arĩ na a severe case of depression. Depression nĩ meciria maritũ nĩ condition yũkaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na stress ya mathaa
stress ya muthenya wa keri, stress ya muthenya wa gatatu, stress ya thiene nehete ri riu egetwa depression ugatuika tawa adapt into that condition. Number 1 netrona mundu gwitwa Elijah side imwe ya depression na ni wega umenye muthikiriria wakwa ati ungikorwo wina maundu maya no getwiria wega umenye nawe we hatikaine te ya Elijah ati ona nginya no ukorwo kienda kuhana to ngienda gukua kana ukorwo ni hinya kindu kia mbere turona ni turona ena kindu gitagwo exaggeration of problems uguo ni kuga ni aranenehia mathina akamaibia gukira uria mabatarite gukorwo mahana. Example mundu gwitwa Elijah ri ni ndakwira wega aigiraga state house tari gwacũwe agathia karuta kiuga teko makania kana thigari cia muthamaki ri ikumunyita uguo turona na hinya muingi muno no ni undu wa kumakio na mutumia omwe tu kwirwa ati ni ekuragwo agathie kwihitha uguo tukona atiriri haria mbere rai na hinya muingi muno athinjithirie anabii 450 abari muthamaki eroreire ndetigagira mundu no gugikinya handu ni undu wa tumathina tutu tukona thina uyu wa kwirwo ni akoragwo ni Jezebel ri ni arageria ku exaggerate muno mundu depressed mundu witwa mundu muthikiriria wakwa ni ibagia mathina muno akoro ni gathina ka mucio akoro mutumia ni akaimbirie muno akoro ni muthuri to ni acamania na ga challenge kanini akoro ni akaimbirie muno muyuthio ni njui ni uretha wira tiga ku exaggerate mathina maku ati nginya ndugu tungeta kana nduguthie kanitha ni to ni urona Ngai ta gwikite uru muno tiga ku exaggerate mathina tona mundu gwitwa Elijah akimbia mathina kaundu kanini muno thiini wa mituri tugika tukimwikira evaluation ni tona gakari gathina kanini muno no ni turona ni akaimbia muno undu wana baigire kana sign number 2 kana symptom number 2 ya depression ni turona kindu gitagwo isolation ni turona mundu uyu ni ehereti aka withdraw from the human community agathie rero-ini the next move turamwene thiini wa gruga ndarenda ngwataniro na mundu iyo ni thaini ora mundu wa kanitha hindi wa guthia ngwataniro hindi wa guthia kanitha ni undu wa mathina maku personal ni indication njega ati ona we ni uragera mathina maya tamaya mari na mundu wa Ngai wetagwo Elijah undu wana baithatu ni kindu gitagwo self evaluation kana naritwa rigituga introspection uguo ni kuga ni kugeria kwita kamucemanio ukaigira ratini ukageria kwĩringithania muturire waku na miturire ya andu aria angi na hindi ciothe wageria kwĩringithania mathina maku guthira mathiraga mathina maku mathiaga na mbere na kuimba ni tona mundu gwitwa Elijah akigeria kwĩringithania na hindi wambia gwika self evaluation kana introspection ukoragwo reka maundu meri number 1 to Elijah akire no ukore ukiona ta we rungu rwa andu aria angi kana na baigire no ukore ukiona ta we mwega gukira andu aria angi mundu gwitwa Elijah aroria Ngai atiriri nie akiririe mwega gukira ababa aria makuire tene uhoro na kihoto ni atiriri Elijah ari mwega kumakira na agatumenye maithe make makuite makihoya Ngai cia mehianano makuite thiini wa mehia matari na kirigiriro so position area ariri in fact he was far much better gukira andu acio arageria kwira Ngai karenie mwega kumakira uguo ni kuga atiriri arorire inward na baigire ni turona kira Ngai atiriri twathia ati ona niiri ni mundu gwitwa Ahabu ni oragite anabii aku othe na riu nie ndi wikari no nie ndigarite uguo muthikiria gakonda gukwira atiriri ageragia kwira Ngai atiriri acia angi othe ri ni oru riu nie ndigarite nie mwega uguo kaiga haha iguru uguo tugakiona those 3 symptoms ne tumaga tuone mundu gwitwa Elijah nekire na mathina maya ma gukorwo depressed tuzoka turore atiriri muthikiriria wakwa ni itumire ko cia tumaga mundu gwitwa Elijah akorwo na depression kindu kia mbere ni kindu twitaga fatigue ni minoga ya mwiri na hakiri psychologist matwiraga miri itu na hakiri citu ona miri itu wa spirit ni irutithanagia wira hamwe they correlate together nigetha mundu hote kurugama wega uguo hindi ria wanoga mwiri ukagia na kindu gitagwo physical exhaustion maundu macio ni maafectaga nginya ngoro yaku uguo ni turona mundu gwitwa Elijah kindu kia mbere ari muthuri muno atindite akiruta igongona eroire na via bari makiruta magongona kuma rucini nginya hwaini ari muhutu he was already tired ari muno na igongona reke tondu ari kiria hwaini ri tugacoka tukona ningi agithie kuhoera mbura agatuma ndungata yake maita mugwanja thie kiroraga so he was already exhausted nginya ni undu wa mahoya maria agicoka agithie
tukona ningi nä imire hau agithie Jezreel kuma kirima-inä gä a Karimeli nginya Jezreel nä mairå 50 muthamaki oire mbarathi yake na ngari iria ciakurugio nä mbarathi we agĩteng'era na ihenya no mũndũ gwĩtwo Elija ateng'erire magũrũ na kĩũndũ ũguo kĩa mujiza wa Ngai agĩkinya na mbere ya muthamaki ũguo onakorwo Ngai nĩ amũteithirie rĩ he was already fatigued, he was already exhausted ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio already arĩ mũnogu na baigĩrĩ nĩ kĩndũ twĩtaga disappointed expectation ũguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ arĩ na mwĩrĩgĩrĩro warĩ mũnene mũno atĩ arĩkia kũdeal tondũ the real problem yarĩ kweheria ũmaro ũyũ wa ngai cia mĩhianano arĩkia gũthĩnjithia anabii aya Baali ndaexpectaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahabu nĩ egũtigara arĩ mũthamaki atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ egũtigara arĩ ta mũtumia wa mũthamaki kana queen wa Isiraeli ũguo hĩndĩ ĩrĩa onire anabii a Baali nĩ makĩrĩkia gũthira-rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ahabu akĩrĩ oro gĩtĩ-inĩ rĩ kwanja arerwo nĩwe juu zaidi rĩ agĩtuĩka disappointed rĩngĩ na rĩngĩ ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twĩkoraga twĩ in that condition nĩ njũĩ nĩ wĩhingĩte mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kaũndũ kana nĩ ũtũrĩte ũhoeire ũndũ kaũndũ kana ũratũrĩte ũhoeire wĩra no ũgacoka ũgacũthĩria ũkona nginya mũndũ ũrĩa oneka ta atarahoya kanitha-inĩ rĩ ona kana wakĩhoya wĩra ũcio ũgatuĩka disappointed no nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai arĩ mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo araria thĩinĩ wa Jeremia 29:11 agwĩciragia meciria mega wĩra ũcio tigana guo ndũrarĩ waku wakinya Ngai nĩ egũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo nĩ kwenda gũkwĩra ũtige gũtuĩka disappointed mũndũ gwĩtwo Elija arĩ na expectation cia igũrũ mũno no nĩ atuĩkire disappointed nĩ kuona Ngai tara jeopardize no thamaki ũyũ akona Ngai tatareka ũrĩa batarĩte gũkorwo agĩka ona niĩ ndaiha ndarũgamirie kuma mwaka wa 2005 Ngai ndarĩ ararĩhingia kwĩ iha ndarũgamirie Januari Ngai nĩ arĩhingĩtie Ngai nĩ ahingagia maũndũ hamwe na ihenya mangĩ agatwĩra tweterere na gweterera nĩ gweterera Ibrahimu etereire mĩaka mĩingĩ mũno nginya Ngai amũhe mwana amen ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ gĩtũmi gatatũ kĩa mũndũ gwĩtwo Elija akorwo ena depression nĩ thutha wa ũhotani rĩ tũmĩtaga vulnerability after victory hĩndĩ ciothe Ngai akũhe ũhotani na nĩ ngwenda ũnyite wega mũthikĩrĩria wakwa hĩndĩ ciothe Ngai angĩkũhe ũhotani thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ it is most likely no wĩkore wĩ in a valley of depression Ngai angĩkũhe ũhotani ona ithuĩ ahunjia nĩ njĩrahunjia wezangu hĩndĩ ĩrĩa wahunjia wega kanitha-inĩ ũgacokerio ũkerwo nĩ wega no atũrathima ũkemenyerera mũno nĩ tondũ rĩngĩ wĩkoraga mande wĩ in a severe state of depression tondũ Saitani ndakenaga nĩ ũhotani wa andũ a Ngai nĩ ũndũ ũcio ũhotani ũcio wa kĩrĩma-inĩ rĩ na mũndũ gwĩtwo Elija rĩ nĩ aregire kwamba kũricognize atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe ũhotani rĩ nĩguo nake Saitani aharũrũka mũno makĩria na ũru mũingĩ mũno nĩ tũrona Mwathani Jesũ Kristo arĩkia kwĩhinga thikũ 40 warĩ ũhotani mũnene mũno thĩinĩ wa werũ nĩ arĩkia fasting ĩyo nĩ arĩkia mahoya make no kĩrĩa kĩambire gũka mbere ti mũraika marĩko maigaga atĩrĩ nake Saitani agĩũka Bwana asifiwe sana ũguo nĩ wega ũmenye ona hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe ũhotani wa mũthemba ta ũcio either kana nĩ fasting warĩkia kana nĩ kaũndũ ũrahoyagĩra Ngai arakahingia ihinda rĩaku rĩa kwamba gũcelebrate nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai rĩu adĩ na situation ĩyo nĩgetha gũtwara to the next level ũtarĩ depressed kuma hau nĩ tũracoka tũkona nake Ngai witũ nĩ acokire agĩũka akĩhonia Elija na ũrĩa ahonirie Elija warĩ ũndũ wa magegania mũno kĩndũ kĩa mbere nĩ tũrona Ngai akĩndũ na mathĩna ma Elija nĩ amũheire kĩhurũko Bwana asifiwe sana nĩ kwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ ruo mothe rwa kiumia atĩ nĩ ndĩrakũhoya Ngai akũhe kĩhurũko tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elija atetanagia na Ngai marĩko maiga hokire mũraika akĩmũringaringa akĩamba akĩmũhe gĩa kũrĩa mũgate akĩmũhe mbũthũ ya maĩ akĩnyua ũguo nĩ tũrona hena kĩndũ gĩtagwo refreshment kĩrĩa arabatarania rũcinĩ ruo mothe kana mũthenya wa mothe Mwathani arokĩrelease in the mighty name of Jesus nĩ ndakwendera mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake na mũirĩtu Sunday njega Sunday na kĩrathimo na kĩrĩa wathiĩ kũhoya Ngai rũcinĩ ruo mothe Mwathani arokĩrekereria may God refresh you today in the mighty name of Jesus Mwathani arokũhe kĩhurũko ti gũikara thĩ kĩhurũko it is a condition na nĩkĩo twĩragwo thĩinĩ wa Iburahĩmu na thĩinĩ wa Thaburi 95 atĩ andũ a Isiraeli nĩ magire kũingĩra kĩhurũko-inĩ gĩa Baba onakorwo nĩ makinyĩra bũrũri wa kĩrĩkanĩro makĩũhutia wĩ tangible nĩ magire gũqualify kũingĩra into that state of rest so kĩhurũko ti kuga atĩ gũtirĩ mathĩna kĩhurũko nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna mathĩna but you are comfortable nĩ tondũ
tondu ni uri na hinya ni uri na hinya wa Ngai uragutongoria thiini wa muturira waku ni kwenda gukwira hindi ria mathina moka ni turiakitagi na njira ithatu wa mbere no choose uthie rungu rwa mathina magagukomera mathina magaguikarira ucio ni mundu wi rungu rwa thina gwakwa thina niguo wi iguru riaku we na wi haria thi mundu akinya hau niho koraga mundu nginya gwithamba ndarethamba na maĩ meho irio citirarĩka na tiatĩ itiro irio ciĩho nĩ tondũ wa kĩ nĩtĩkĩrĩte mathĩna makondominate ũndũ wa namba 2 nĩ ũkagia na mathĩna ũgatwarana na mathĩna ũgetua don't care ũgatuĩka part and parcel ya mathĩna you are still surviving no ũrathiĩ rũgendo ũkĩruta ũira wa mathĩna ũkĩruta ũira kanitha-inĩ nĩ tondũ mwĩ haha kũhana mathĩna nĩwĩtĩkĩrie makondominate ukiruta ira wagweta saitani uragweta ngoma maita 20 ukagweta Ngai rita rimwe ni undu wa ki ni tondu wi thiini wa level imwe na mathina ni wagite collize beyond and above those problems iria cirakwa affect muthenya wa umuthi ngakira kuga atiriri ni hakinyaga ukona mundu riu ni mundu ni ahanie tatukanirwo ugakora nginya your favorite song rwimbo rwaku ruria favorite muno ni bara nene ndi rugendo-ini na gutire rugi ni tondu we muturire waku riu orona wa bara ni uria tagi na njira ya gatatu ya kuga atiriri no arora Ngai waikara iguru ya mathina uguo ni kuga mathina matire na grip kana matire na steering over your life uguo ni kuga atiriri we niwe wina gibara ona moko kabihave ta ithanje rina maragia na maĩ makehera ithanje rikarugama uguo ni kuruga mundu wa Ngai ni tirona undu wa namba 2 mundu gwitwo Elisha atungatirwo ni Ngai naguo mundu gwitwo Elijah ni tirona haria kirima-ini ri niho kire githingithia mandiko makoiga Ngai ndari githingithia-ini hagiuka ruhuho Ngai ndari ruhuho-ini hagiuka mwaki Ngai ndari mwaki-ini no ni hacokire hagiuka kamugambo gaceke kamugambo kau gaceke kari ka Ngai na hindi ria karagiria Elijah somehow ni atuikaga keyword ne mathina make ne mathiraga the voice of God ne kwara kwari horo cio wa mugambo cio wa Ngai we bata nikio gitagwo kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni kiambararagia ndakwera kiugo kia Ngai gukinyira rucini ruo muthi gikwambarari iguru ria mathina maku kieheria mathina maku kidiri na muturira waku tondu ari mundu wa bata maitho-ini ma Ngai undu wa namba 3 turona mundu gwitwo Elijah Ngai akidiri na thina wa Elijah ni kindu gitagwo reaching out turathi tukona atiriri arikia kuria na kunywa ri Ngai amuheire wira ungi iwa ria Elijah riari Ngai amwe nigetha ehere thi no Ngai amwirire atiriri umagare uthio kinya bururi wa Dameski uthio itiriria mundu gwitwo Jehu maguta atuike muthamaki wa Israeli uitiria Hazaeli maguta na nigetha atuike muthamaki wa Suriata uthoke uthio itiriria mundu gwitwo Elisha maguta ona kenia gutuika munabii uguo tukona atiriri mundu uma muno uma na mathina ri Ngai amuhe wira ungi hindi ria we depressed hindi we in that condition na kuhatiririo ni maundu Ngai endaga utungate no tungate gia biu etha mundu ungitungata etha mundu kwiriirwo thio mumiriria etha mundu tari kindu thio muhe mugana nake kiria mwina kio ngirikiriria herugano hena akaingi mundu athire kuita ni rwa mathina maria ari namo no mahinda maria athire kuita tondu ari na mathina maingi ri agithie githondeka kamukanda wega agikinyaga sturu ni moya rumene tuinamirie kuruta sati muno hindi ria mathina maingi haitha kana ngimora ari rumene turuta sati ogu akiruta sati nigetha akinyaga sturu kira mukanda agikinyaga sturu aruge no mahinda maria ikirie sati thiri hokire nake mundu utari sati agiuka atengerete akihuria ga sati karia agituria maru akiamokoregera kia Ngai ndagucokeria ngatho ni nguhoete sati na ni wandathima nayo that was the end of that suicide mission mundu uri onire atiriri kiria already ndi nakio ni uteithio he mundu ungi ni kuri request ya mundu ungi na nikio ngutea une kwenda kuumireria ngwenda mundu wa Ngai nduri urakwenda nduri urathira nduguthire na ndukuhuka ni ugutura muoyo na Ngai ni ekudiri nawe Ngai ni egukwambararia ni tondu mundu murathimereke tuhoe ni ndagutia Ngai wa iguru ni tondu Ngai mwihokeku ni thengiu ni tondu wa muthikiriria rucini ruo muthi ni kwenda gwitikia no wa marathimana no wa mwariria aria maragera maundu-ini maritu Ngai wa kirikaniro mwathani maiguire tha marathime kuri mari na mathire Ngai wa aria mari muo marihere mothe thiini wa ritwa ria Jesu ucio mwathani werekeire kuhingirwo nyumba nde kuhingirwo ni tondu wi Ngai kio ti ni ugutura njira tondu we aturaga njira kuria gutari njira mutumia ucio ingatitwo kimatharo na muthurio mucokie muci thiini wa ritwa ria Jesu muthurio ucio urite mucio nake mucokie nigetha family yake igie na thayo rathima muthikiria wakwa muthenya wa umuthi umahe thayo umahe gikeno umahe wega waku wa iguru wega-ini na utugino wa Mungu Jesu Kristo ni twahoya ona twacokia ngatho Ngai akarathime muno muthikiriria wakwa ni tukoragwo cathedral itu ya Thika muthenya wa gatatu na ugiuka kuu
ni ugutukara tuya tungateri ni tukuhudumira thina waku wothe na Ngai ni kurathima na ni gwika maundu mega kanitha wa iteithia tukoragwo ku muthenya wa kana ugiukana no tukurathima no gakwa ikirathimo thini wa miturire itu tukirikiria biyo mutungateri ndiye kana he namba ungikinyirwo nayo ni mundu wi kuraihu namba yakwa ni 0720 825 014 nicokere ndaiga 0720 825 014 yes thengio ni ndakena muno na ndaiga Ngai akurathime na ni njui ni wateithia na wahonia ngoro cia andu aingi muno na ni ndu ondu ucio ni ndigwita guku o hindi ingi Ngai akurathime muno no githie kanitha-ini umageithie muno andu acio tungatagira no mere ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ TV ni tumendete muno thengio mothe ndota guthoma makogeni andu makogeni ni njukite thengio Ngai amurathime wiroreri ngatho cia mwanya ni tondu gugwetikira guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya gukenga kenga ni muthenya wa Sunday riu ona ukiumagara githie kanitha-ini already ni urite no kahuna na ni njui muthenya wa umuthi ni wona ni Sunday ino tiganu na Sunday iria ingi ni tondu ndirega kurehe mutungatiri agaturuta wega uguo na ni njui he kindu wa mukira kuma kwi mutungatiri uyu na no ndimwita hindi ingi nigetha kurathime nie njitagwo Makombe Pilot na nguga uria Mugikuyu aigaga thie na wega tigona wega itingigire tukonana rucio na tugieka riko nawe tukonana rucio ciehanda thaa 5 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga kenga handũ-inĩ ha Eric Muturi na mũndũ gwĩtwo Joseph Irungu na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri othe nĩo maruta wĩra mũritũ mũno nĩgetha tabarĩra ĩno gũkinyĩre na njĩra njega ũguo niĩ ngawendithĩria mũgĩe na Sunday njega tonane rũciũ nĩ ndĩmwendete. Thank you muno. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Asante. Asante sana.